Budgeting irerendekithio ya mwaka wa kigina wa 2018-19 ciringi birioni 1 na mirioni 700 nicio cikwerekerio ruhonge-ini rwa ũgima wa mwiri. Hari ici ciringi birioni 1 na mirioni 300 cikwerekerio kuriha mishara ya aruti wĩra ruhonge-ini ruru hari gicunjĩ kia 80 harĩ 100. Akaunti ino ya Laikipia ĩrĩ na bajeti ya ciringi birioni 4 na mirioni 600 hari iria birioni 4 na mirioni 100 ciuma kuri thirikari nene. Hari bajeti ino ciringi birioni 1 na mirioni 100 no cio tu cikwerekerio hari uthii wa na mbere hari gicunjĩ kia 23 hari 100 kia bajeti ino na ni ciringi birioni 2 na mirioni 700. Thirikari ino ya Nderitu Mũrĩithi kĩoka kũngania mirioni 500 harĩ magoti ona thengi ya gũkorwo ndĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria magoti maya. Maita marĩa maingĩ nĩ kũra marora. Wathiĩ ta shopping center ugakora andũ nĩ morire nĩ ũrĩa kũrahũra, koguo ugakora mbeca nĩ ciĩkĩte atĩa, mbeca itirahota kũnganio na njĩra njega. Ona kwĩna riũa ugakoraga andũ mena thĩna mũingĩ, koguo ndũngĩhota kũmetia mbeca tondũ nao matirĩ. Bunge ya kaunti ya Laikipia ĩgaĩirwo ciringi mirioni 453 nayo mĩhang'o ya kaunti na ũruti wĩra wa mũingĩ cigirwo makĩria ma ciringi mirioni 480. Ruhonge rwa ũrĩmi rũkĩigĩrwo ciringi mirioni 448 naruo rwa gĩthomo rũkaigĩrwo ciringi mirioni 260. Ruhonge rwa maĩ na marĩa matũrigicĩirie rũigĩirwo ciringi mirioni 358. Ruhonge rwa kĩgĩna na mĩbango rũigĩirwo ciringi mirioni 503. Ciringi mirioni 200 nicio cikwerekerio harĩ gũkombora macini cia thibitarĩ na ciringi mirioni 100 cikierekerio kũrĩ waki wa barabara. Thirikari ino ningĩ ĩgĩtanya ũteithio wa ngombo wa ciringi mirioni 380 cirĩ ngombo na ũteithio ũngĩ. Griffon Terahino, TV, Rĩtũroko na Macharia wa Gachuru.